na mbica ĩha nĩ ya president rũrarĩ wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta, na tathikĩrĩria ikũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ kĩũria kĩũrĩtio, Uhuru alifagia pesa akistaafu? Atĩ rĩu ambunge nĩ mambĩrĩirie gwĩka ũthuthuria thĩinĩ wa maũndũ marĩa marerĩkana atĩ thirikari ya president wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ikiuma nĩ yahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 55 thĩinĩ wa itena rĩa mĩeri ĩrĩ tu mbere ya we eherete ofici thĩinĩ wa Septemba 13 mwaka mũthiru. Ici ciĩkatathi-inĩ gaka akambere oro ũndũ ũmwe na gakerĩ igatenderio makĩria. Nĩwaracoka rĩu atĩrĩrĩ, niĩ ithandũkũ rĩrĩ nĩrĩo ndĩronire rĩa goro biũ, ona ndĩrambindirwo nyongerere mbia ciakwa. Haya, harĩ na kamĩtĩ ĩtagwo National Security Council, ĩno ĩkoragwo ĩkĩrũmbũiya maũndũ ma ũgitĩri gũkũ Kenya. Nĩo mahĩtũkirie thirikari ya Kenya ĩgũre gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana gĩa kambuni ya Telcom Kenya kuma kũrĩ kambuni ya bũrũri wa Ngeretha. Icio nĩ ciringi 125.6 nĩ ũgũcikora hau mũthikĩrĩri itambũrũkĩtio wega. Kenya nĩ yahũthĩrire ciringi bilioni 6.37 nĩ maingĩrĩranirie kana maingĩrĩre thĩinĩ wa ngirimiti ya mĩaka 3, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrehete thĩna na ũrorio ciũria ũrĩa gwetĩkanĩrio. Rũgano rũrũ rwanyitana na rũrĩa rwa Taifa Leo rũrĩa rũrerĩkana atĩ nĩ kwarutirwo ciringi bilioni 55 Uhuru atanahurũka wĩra. Ũguo nĩguo gũikaire mũthikĩrĩria. Ndathiĩ kũrĩa ngathĩti-inĩ kana ndathiĩ kũrĩa gwa CBK rũrenda-inĩ rwao nĩgetha tũrore ũrĩa ũcenjania wa mbeca wĩikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩthiĩ gũkũ nĩ ũgũkora dola ya Amerika ĩrĩ ciringi 125 na thendi 9. Ũmũthĩ kana rũciũ nĩ kũhutia ciringi 126. Pound ya kũrĩa Ngeretha ĩrĩ ciringi 151 na thendi 5. Mbeca cia kũrĩa Rũraya kana euro iracenjanio na ciringi 134 na thendi 5. Kũringana na ũrĩa kũcabithĩtio nĩ rũrenda rũrũ gũkinyĩria mũthenya wa ira, ũguo nĩguo mbeca iracenjanagio. Karibu sana mũthikĩrĩria. Nĩ ũkwenda mbĩrĩria nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩkĩtie kũhithũrio wa thĩinĩ mũno wĩgiĩ ito iria ciatharĩkĩire mũkawa wa Dusit D2 gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa kũhũrana na wĩkinaĩ. Ngathĩti ĩno yandĩkĩte rũkoretwo rũrĩ rũrenda rwĩrigicĩte mũno rũrĩa maabitha a ũthuthuria makoretwo magĩthuthuria ciĩgiĩ ũrĩa njama ĩno yabangirwo. Kwarĩ Januari mwaka-inĩ wa 2019 hĩndĩ ĩrĩa itoi cia gĩkundi gĩa gĩithĩramu kĩa Al-Shabab ciahithũkĩire mũkawa-inĩ ũcio wa Dusit D2 na ikĩũraga andũ 25. Kũringana na ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maabitha a ũtuĩria marathire rũrenda-inĩ rwa Facebook, maracoka maroya sim card 177 cia thimũ, marathiĩ nginyagia kũrĩa kwa M-Pesa, marakora ũrĩa ekwĩrwo aya matũmagĩrwo mbeca orona ningĩ ndũmĩrĩri iria mahũranagĩra thimũ ona SMS iria mandĩkanagĩra. Ngathĩti ĩno ĩrandĩka ĩkoiga mwĩkwĩrwo mũnene wa tharĩko ĩno ya kũrĩa Dusit etagwo Ali Salim Gĩcunge, ũrĩa waikaraga itũũra-inĩ rĩa kũrĩa mwena wa Mũchatha kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩ na mũhiki wake ũrĩa onake arĩ o Gĩtoi. Mwĩkwĩrwo ti Gĩcunge nĩ atũmĩirwo 886,900 na njĩra ya M-Pesa. Karatathi gaka ka mbere harĩ na mbica ya ekwĩrwo aya othe arĩa makuruhanire na ngero ĩno, harĩ na ya Salim Gĩcunge, Osman Ibrahim Gedi, Siat Omar Abdi na harĩ ũngĩ ũretwo Mahir Harid Riziki. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kanana, na twakinya ho nĩ ũgũkora mbica ciĩgiĩ ekwĩrwo aya othe na ona mĩaka ĩrĩa maciarirwo nĩ ya kuma mwaka-inĩ wa 1992 hakuhĩ othe. Ũrĩa mũnini mũno nĩ Harid Riziki wa 1993. Harĩ na abitha ũmwe wa borithi Constable Titus Langat nĩwe ũrateithĩrĩirie harĩ gũthuthuria ũhoro wĩgiĩ njũragano ĩno, akĩhithũria nginya arathaka mbica video kũrĩa igoti-inĩ rĩa mũcirithania wĩtagwo Diana Mochache. Nĩ aronanirie ũrĩa ekwĩrwo aya mũthenya ũmwe matana tabania tharĩko ĩno ũrĩa marĩanĩire irio cia rũcinĩ
Kundu ngathĩti ĩno ĩratũtarĩria atĩ marĩire mũgate, makĩrĩa keki, ona makĩrĩa matunda ma apple na magĩcoka kũnyuanĩra cai matanacoka gũbanga tharĩko ya gũthiĩ kũhithũkĩra mũkawa ũrĩa wa Dusit D2. Maabitha ũyũ wa borithi aroiga ngero teno ĩngĩaga kũrũgamio gatene no ĩkorwo ĩrĩ njũru mũno, na aroiga nĩ megũthiĩ na mbere gũkinyĩra arĩa mamatũmagĩra mbeca na gũbanga njama ĩno. Kũrerĩkana ekwĩrwo o aya no makuruhanĩte na tharĩko ĩngĩ yarongoreirie gũtharĩkĩra nyũmba nene ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi mwaka-inĩ wa 2018 no ĩgĩthamio nĩ borithi. Ciĩ karatathi-inĩ ka mbere, karatathi-inĩ ga kanana na karatathi-inĩ ga kenda harĩa rwere-inĩ. cia safari lali ogwetwo Wahome. Riu Maxine Wahome kuratuika ati riu no eguthi na mbere eguthie na gweterera cira wake ni uria ukuruhanetie gikuo kia uria mari ndugu ogwetwo Asad Khan thutha wa igoti ria Nairobi kurega guteaniria fairo ino. Ni kuratuika ati mucirithania munene ogwetwo Bernard Ochoi araugire ati tugukorwo tutekwe gitio na guteya wendo wa family ya Khan ni tondu kuhinga fairo ino tutekete uthuthuria wa kuigana ni kuga tutikuheana riboti iria ina uma nikigia cungirire gikuo kia mutwarithia wa safari oikaine ta Asad Khan. Rugwatikate muthuthuria munene niarerire igoti ati no marathie na mbere na guthuthuria na matikwenda uhoro wa kana uhoro wa kwamba kurugamio wa cira uyu no nginyagia gukwamba gutithio. Riu ni kuragituika ati mundu ogwetwo Wahome ni ekoirwo ati niwe wakuruhanire na ngero iria ciacungirire gikuo kia mundu uria mari ndugu. Na riu ni kuragituika ati Wahome we ni akoretwo agitetera na akauga ati we ni gutharikirwo atharikirwo na we ndahutanirie na tiwe wacungirire nguraro iria ciacumire mundu gwitwo Asad akome thibitari na thutha-ini gucoka gukua. Riu ni kuratuika ati uthuthuria ni gwikwo ona DNA ni kubatara gukorwo igikwo mucii kuria maikaraga nigetha kumenyeke uma niki kiarire kiria kingi. Ici cia katathi-ini gaka aka agatatu na tukuririkanie cia kumuramura ngathĩti rũcinĩ na tũrĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard karatathi ga gatandatũ. President wa tene Uhuru Kenyatta harĩ hĩndĩ araugaga ũndũ ũgatuĩka watho na gũtirĩ mũndũ ũtaramũthikagĩrĩria. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kũrerĩkana nĩ atiganĩirio nĩ arata oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa akorirwo akĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa ũteti wake. Andũ aingĩ nĩmamũkĩrĩire makiuga atĩ nĩ akoretwo ategũtwarithia kĩama kĩa Jubilee ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ ndakora mũndũ ta Kanini Kega onake akauga nĩ atiganĩirio nĩ andũ a kũrĩa kwa Jubilee kana kwa Azimio. Andũ arĩa mamũnyitire mbaru kũrerĩkana nĩ andũ a kũrĩa gwa Kenya Kwanza. Ndakora mũndũ wĩtagwo ũrĩa warĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege na mbunge angĩ 30 marerĩkana nĩ matiganĩte na gatarũ kau ka Uhuru Kenyatta makiuga nĩ meheretie kũrĩa kwa Azimio. Ciĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ hau kĩanda. Mũndũ wĩtagwo Raila Odinga arerire kana mũndũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, Kenya ti ya mũndũ kĩũmbe, Kenya nĩ aitũ ithuothe. Icio ciĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ. Ngĩthiĩ karatathi ka mũgwanja mũhĩa wa Maina kana mũthikĩrĩria nĩ ũgũkora mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege arauga President mũhurũku wĩra gũkira gwake nĩ gũgũtũma kĩama kĩa Jubilee gĩkorwo gĩkĩhagũkana. Arauga atĩ kĩrĩa gĩatũmire Raila Odinga akorwo akĩhotwo nĩ tondũ andũ arĩa mamũnyitaga mbaru kũrĩa kwao matieyumĩririe na njĩra ĩrĩa njega. Akoragwo arĩ mũnini wa mũhiũria kana mũnini wa mũhiũria wa mũcarica kũrĩa thĩinĩ wa mbunge warĩa nini. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, Uhuru angĩtĩkĩra kwaria rĩ kĩama gitũ nĩ gĩgũcoka wega. Kĩama gitũ nĩ namba 3 thutha wa UDA na ODM, no rĩu tũrekora twĩ hatĩka-inĩ nginya ona maũndũ magĩcirio kana magĩcirwo rĩ tũtirakorwo tũrĩ kũrĩa tũrĩ. Nderutĩire na njĩra nene mũno nginya ngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa malaria, no ũndũ ũrĩa ndacokire kuona rĩ nĩ mathĩna maingĩ nginya ngĩtuĩka wa kuona mathĩna
hĩndĩ ndekagira Raila Odinga campaign ci hau karatathi-inĩ ka mũgwanja araragia kũrĩa gwa ceceni cia ũmbunge nĩho kana nĩ rũgano rũrĩa rũnene mũno ndakora kũndũ gwa Wafula Chebukati ahũrĩtwo mbica nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya Andro Ligale na hĩndĩ no gwakĩrĩ na mathĩna macio iria ingĩ citambũrũkĩtio na igekĩrwo mũno nĩ ici cia gũtuĩka atĩ rĩu mũtongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga nĩ amenereirie President Ruto akiuga akoretwo akĩheana iturwa na ũkabira rĩu akoretwo akiuga atĩ kwa mũhiano nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iraheo nginya iturwa ithano cia minister nacio iria ingĩ igatigwo itahetwo gĩturwa ona kĩmwe na akauga rĩu ũhoro wao nĩ ũroneka ũtongoria wao nĩ wa kĩkabira na nĩ ũrathutũkania a Kenya na mĩthingi ya arĩa maikĩrie kura mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ. Oragirwo kũrĩa taũni ndarathirwo na mũcinga ũrĩa twĩragwo wa andũ metagwo sniper kurerikana arathirwo na pistol ndakora mundu wetagwo Amin Mohamed Amin akiuga arathirwo na pistol ya 9mm bullet kana niyo yakorirwo kĩingira mahori-inĩ make arathirwo harĩa Wabera Street na kurerikana andũ arĩa mahũthagĩra kana andũ arĩa metagwo sniper rĩ atĩ mahũthagĩra mĩcinga mĩraihu nĩ kũrarĩ na mũthenya wa kũmũririkana kũrĩa Divine Mercy Catholic Church mwena wa Kariobangi. Tutigarĩtio ndagĩka ĩmwe mũthikĩrĩria icio cia mĩhaka page 7